Ataramu aya kuma kaunti-ini cia Narok na Bomet ni maharĩrĩirie ngucanio cia muthako uyu na uria ugucĩrĩirie athaki 60 arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia ndũgũ na ũrũmwe gatagatĩ-inĩ ga kaunti ici cierĩ. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugaria mbĩtĩka ici mũkawa-inĩ wa Mara Junction kaunti-inĩ ya Bomet, Joyfrey Cherioti ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa timu ya Bomet augĩte ngucanio ici iria irahanĩka rita rĩa kerĩ irĩ na muoroto wa kũgacĩrithia ũiguano. We've been having this pool tournament, so this is the second time. So it is meant to bring us together, to make us bond more and create friendship across our counties. Cherioti augĩte ngucanio ici igũkorwo igĩthiũrũrũka guothe gĩcigo-inĩ kĩu kuona nĩ gũteithia mbeũ njĩthĩ kwĩyoera ũboco wao o mũthenya na gũteithia kũhũrana na ndawa cia kũrebia. So we want to demystify the notion that pool is a gambler's game, so that we can encourage and nurture young talents so that they can pursue this sport and can earn a living out of it. Mwena-inĩ wake Mũrunawe kuma Narok Moraili Alam wa kĩrabu gĩa pool kĩa Narok augĩte nĩ akenete thutha wa kũnyitwo ũgeni kũnyita itemi harĩ mbĩtĩka icio. The government just need to accept it, just like any other sport. We need to probably include it in the Sport Act to be nurtured, to start it from the lower level up to the higher level of any activity, just like athletic or football. Athaki arĩa mekinyĩtie matongoretio nĩ Maki Maritim na Noah Rono nĩ maharĩrĩirie gĩkeno kuona nĩ mahotire ngucanio ciao cia mũthenya wa ũmũthĩ. It has been awesome. My competitor has been very tough. It's only that at the end of the game there is a winner. Na mimi nataka kushukuru sana kwa sababu I'm one of the participants. Mimi ndio break the first game and I emerged the winner. Andũ-inĩ ha Inono TV kuma kaunti-inĩ ya Bomet, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbũgua.